Makiria hindi ya uheani wa title deeds kuri ene ng'undu mwena wa Kayo kaunti-ini ya Murang'a, arugamiriri a kambuni ya wendia wa ng'undu ya Bururi Society ni monanitie bata wa kunyitanira Wonjoria-ini makiria kuhitukira kuigithia mbeca thiinii wa thothaiti. Okorwo gwi kaundu kamwe thirikari ikite kega ni kindu gitagwo connectivity kana kunyitithania matura na matauni na cities citu kuhuthira bara, kuhuthira reri na njira tofauti. Kuringana na muikariri giti wa kambuni ino Jeremy Karemeri, hari bata Kenya kwigurira tiri makiria icigo-ini iria irakura kuona matuko mokite nicio igakorwo ikiguciriria thoko na njira nene. Tondu thothaiti ni andu metikanagiria makauga tuoka hamwe turute wira ni undu wa agenda imwe na tungienda kumenina no ithu tungiikara thi tuge tutikwenda guthie na mbere na thothaiti iriku ino koguo we ni uwi kaundu kamwe unokomete gwaku riri ni uwi thothaiti itu iri oho tondu thire ndetwo tunine thothaiti iriku gutiri hindi ungithio kore rucio ugete ni kwahingirwo itoi. Ningi Karemeri ni oreti aciari gutigirira ni manyitanira gukuria mutugo wa uigithia hari ciana ciao na ari guthaitira Wonjoria wa matuko ma thutha-ini. Anjia kumakua mari anini mugikuya ugaga muti urungagwo wi munini muthenya uria kamwana kauge kanini ukoge gathomithagia na wanjia gukonia kuigithia riria mundu ucio akagia mbeca ciake mucara wa mbere agathie kugura kamugunda agathie kugura kanyumba. Kungi nakuo kambuni ya wendia wa ngari ya Maridadi Limited ni yambiriirie utungata wa kigina wa sako undu uria ugutigirira Akenya ni mahuthirio mitaratara ya woi wa ngombo cia kuhuthika na njira itiganite. Sako itu ni department turajireirie nigetha tuhote guteithiriria mukenya uri utarakomberwo mbeca ni bengi cia kuhota kugura ngari kana cia kuhota kugura macini ya kuruta wira wa urimi kana biashara ya kere ahuraga. Riu nikio turamanjireirie sako nigetha tukahota kumuteithia agasave mbeca nuthu na ithu tukamukombera nuthu na nigetha akagura ngari okorwo yuma ya matatu kana yuma ya taxi kana ni yake ya gutwarithia kana ni macini ya urimi. Kuringana na murugamiriri munene wa kambuni ino Eric Mwagi, kwa ihinda riri njira iria huthu makiria ya kuoya ngombo hari Wonjoria anini ni kuhitukira sako kuona mitaratara ya ngombo cia bengi ithiete na mbere na kurituha. Mwaka uyu uroka guthira tukoretwo tukiriha investors aitu gicunje kia 20 hari 100 uguo ni kuga 20%. Uguo ni kuga mundu ria uigithitie kana uinvestite ciringi milioni 1 tukoretwo tukimuhe ciringi 200,000 o mwaka. Handu-ini ha Kameme TV kuma metha-ini ya Wonjoria, chitagwo Njoki wa Ngugi.